muthenya wa kieha kuri andu a family na arata a Ben Kuria aria marekinyitie kumugira uhoro. Ben Kuria na uria urari muruti wira wa uria wari muikariri wa Nakada John Mututho akorirwo akuite na njira ya kiriga swimming pool ni ya Mukawo mwena wa Naikuru tariki 30 mweri muhituku. Hinya na tuyomereria na nijuga akaike kuringana na Warui Nyamo uria ni weithe wa Ben matikuhuruka gukinyira kihoto kia mwana wao ona thutha wa kumuhurukia. Nitwakenire muno riria tuonire results cia postmortem tondu fears citu ati mwanake no akorwo ni kuragwo uragitwo nicio mirire gutuka ni true cionanirie mwanake ucio ni kuguthwa guthitwo na hathutha na a blunt object na guthitwo na njira ndito muno tukimuruta mucere na kironda haha ndacokire kumenya kironda giki gikiritwo dawa ya ku embao mwiri na ndugikire mwiri dawa ene matetikiritaga mureka postmortem. Mwena-ini wake Mututho ni athingatite ruhonge rwa uthuthuria kugacirithia mirutire yao ya wira gutigirira njuragano ta ici ni ciathira. Gwenda kwira thirikari tutigokorwo na mada all over the country na gutira na tuka solved tucenjie CID tumikire hinya ikorwo ta FBI tondu FBI ni hota gusolve cases ta ici na ithi muno turigano ni gwikaga anti corruption, anti rape, anti women, anti Mututho, anti what ciothe icio anti tuwe consolidated tuge na kikosi kimwe maalum kina hinya wega kina hinya ta FBI. Turi o mwena wa Murang'a andu a nyumba imwe ituraini ria Gatunyu gicigo-ini kia Gatanga ni marakinyira kihoto kia mwanake wao uria urari murutwo thukuru-ini wa University wa Chuka uria woragirwo na njira ya unyamu na njira ya guthecangwo na kahiu ni anake angi makigucaniria muiritu. Ta kihoto kiria ndienda kurora kia mwana wakwa ni atiriri muiritu ucio menye ni uriku ona mwanake ucio wakimuragire ni undu wa muiritu ri menye ni uriku tondu mundu ri mundu tinguku wituke no akiuragwo ni undu wa muiritu. Kuringana na ithe wa murutwo ucio Francis Waweru Wachage ni ati etirwo mwiri wa muriu oragitwo na gucoka guteanirio githaka-ini. Huyu mama na huyu mzee wamepoteza kijana na sio kugojeka. Mtoto wa second year Chuka University amekufa. Inasemekana inajulikana ya kwamba ni kuuawa aliuawa. Makiaria hindi ya igongona ria mathiko ma murutwo ucio muthenya wa ira atongoria matiganite ni macakaite kuongerereka kwa ikuũ na njira ya kiriga mwena wa Murang'a. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.